Thengio mũno ũrori wa TV mũtabandĩke gwathĩrũkangia tũmũgua mũnũku na ndagĩũka ngĩhoka mũndũ John Mo nĩkorwo agĩtwarithia na mbere na njĩra njega. Ndĩramona mwena ũrĩa ũngĩ no gacũrũ arakĩnyua na nĩ ndagĩũka akĩnengereria mwaru tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, na ngwĩraga wanyona ndĩ handũ nja handũ ndĩnyitĩire kĩndũ kamenya ndĩ mwena wa Saga mwena wa Thika Road, hau tũrakorwo tũkĩmemerekeria na tũraria ũhoro wa mbeca. Nĩkĩo ngoragwo ndĩ na kĩndũ metha-inĩ, mũndũ akĩhota gũikara mũkawa-inĩ ena kĩndũ metha-inĩ atakĩrĩ na mbeca, na wakĩigua ndĩ na mbeca ũmenye twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waroingĩ, na tũgĩũkire kwaria ũhoro wa UBN kana Ubrica na Soko Janja. Mau nĩ marĩtwa makorwo marumanĩrĩire hamwe, waigua rĩmwe ũkamenya rĩu rĩngĩ rĩho, agĩkwĩraga oka ũkamenya nĩ twatonga na o ũndũ ũmwe nĩ twahona mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo, na tũtinakorwo tũkĩhingĩrĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills. Na ona ũmũthĩ nĩ agĩũkire gũkũ ndagĩtarĩ kĩroguo kĩhanya kĩu nĩ kĩraiguĩka kũrĩa twatigĩte kũmĩte gũtirĩ kĩndũ gĩakoraga rĩu nĩ ũndũ wa mbura rĩ, ngiri nĩ ĩcokete, thũkũma nĩ ngũrũ, kamũgũnda karĩa gaku, na nĩ gũtũra ũhoro wa mbeca. Ũmũthĩ tũkwaria mũno ũhoro wa mbeca, mbeca ĩno itũ na mbeca ici citũ ciĩtagwo UBN. Ũguo mwĩrori ndagũthaithia twagĩcoka tabarĩra-inĩ itũ nĩtwaragĩria ũhoro wa mbeca, ũhoro wa thoko na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ tugaga korwo tũrĩ andũ tũtingĩrĩ haha rĩu rĩ, twĩrĩgaine ũkĩnjĩra nĩ wathiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ kũhana atĩa? Nĩ mwena wa Othaya? Nyĩrĩ, Laikipia. Laikipia kwanza ya Ruru, tucoka na Mũrĩ. Tugathiĩ tene. Ihumo ĩtagwo origin. Ihumo kĩa mũndũ. Kũrĩa kwa Waroingĩ. Nĩ kwega mũno kurĩte mbura. Makadamia makaraiha mũno. Ndiakũgĩa mĩtĩ ya mĩkandamia rĩ. Ĩkinyĩtie kũrĩa rĩu igana mĩtĩ ya mĩkindũ. Mĩtĩ ya mĩbaũ. Igũrũ mĩtĩ ya mĩkandamia ya neneha ũguo rĩ. Nũrĩ haicaga kũrĩa kũrĩa ngandania. Nũrĩ ũrĩtua ngandania icio. Na rĩu tekinoronjĩ nĩ gũkenyo na kanyamũ mekaga onako. Ĩkĩgũithagia handũ. Mĩtĩ ĩyo nĩ mĩega. Nĩyo njĩra andũ othe mahande makandamia. Akorwo andũ a kũhanda mĩbaũ rĩ. Andũ a kũhanda mĩbaũ ndĩrĩciaraga matunda. No maĩ no ithima cia maĩ rakia. Ĩni. Kuguo mĩtĩ ĩrĩ mĩega ya kũhanda rĩ. Mĩkandamia na maembe. Mũndũ mwega rĩ no bune ngũ tondũ nĩ nenehaga. No karaiha mũno no watũre mbaũ wagũkũra. Ta mũbaũ. Ningĩ ũkĩrĩ mawĩra macio mothe ma gũkũra rĩ, ũkoragwo ũcigarĩte maĩ. Tũrakorwo hau. Rĩu nĩ mweri wa mbura rĩ. Andũ na no twakĩra tũmahande mĩtĩ nĩgetha gũcokia bũrũri. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Rĩu ngwenda ũtwĩre wiki ĩno rĩ, UBN ĩtũkinyĩtie kũ? Thoko yao ĩhana atĩa? Ndatigire watwĩra nĩtwaingĩra thoko-inĩ ĩngĩ wetaga street. Akenya na thoko maratwarana atĩa? Kenya mbere hanini. Njokagia atĩrĩ. Rĩu yakinya thoko icio inya. Ya mbere tũthiĩ ĩtagwo Starbit X. Starbit X ĩrĩ kuo. Na Starbit X nĩ ĩrutaga wĩra na technology ĩtagwo decentralized. Rĩu kwaria mũno ũhoro wa technology tondũ nĩ maũndũ maingĩ. Rĩu tũmĩkĩra thoko ĩngĩ ĩtagwo Byte BTC. Byte BTC. Rĩu tũmĩkĩra thoko ĩngĩ ĩtagwo Phoenix Box. Rĩu thoko-inĩ ĩno ĩretwo Swift SWFT. SWFT blockchain. Rĩu tũmĩkĩra thoko rĩ. Wĩra wa thoko ici tũmĩkĩra thoko nĩ ya wĩrori. Thoko ya mbeca nĩ ya kwendia mbeca. Ndakuga atĩrĩrĩ, UBN nĩ gũcenjio na mbeca cia mũthemba ũngĩ. Nĩ kũmĩcenjia ĩtuĩke Bitcoin, nĩ kũmĩcenjia ĩtuĩke Ethereum, nĩ kũmĩcenjia ĩtuĩke USDC, United States Dollar Tether, nĩguo USDT, nĩ kũmĩcenjia ĩtuĩke Dogecoin. Dogecoin. Nĩ mbeca ĩngĩ mũndũ. Ũngĩhota gũikara ningĩ na ciugo iria rĩmwe nĩ hũthagĩra ciugo irakorwo ikĩndicĩra maica. Rĩu nĩ ciugo cia mbeca ici njerũ ũcio kũrĩ na mbeca cia mĩthemba ta ngiri inya ũguo. Na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nĩ ũkũmĩcenjia ĩtuĩke FNB. Na FNB rĩ nĩ mbeca ya Phoenix Box. Rĩu rĩ ũkĩna kĩ
nä å kåhota gå cenjia rä u rä Swift nä yo exchange ĩrĩa ya magegania mũno nä gwä kä ra UBN yaku hau coke å double click ĩgatuĩka Bitcoin on an instant rä tuge atä rä waya na Phoenix Box rä ũgekĩra UBN ũgatwara UBN thoko yaku ya Phoenix Box ũkamĩkĩra kĩbeti gĩa Phoenix Box rĩu rĩ ũkauga atĩ ndĩna UBN ta Glycomi ndĩrenda kwendia rĩu nĩũrenda kwendia rĩ ũgagĩetera agũri moke ũrĩa mũndũ athiaga thoko agetera agũri moke na ũgakiuga atĩ ũkwendia mbeca ciaku rĩu ũkauga atĩ akorwo ũrenda ĩcenjio ũkĩte Bitcoin rĩ ukauga nĩ ndĩrenda Bitcoin cigana ũna kũrĩ UBN ĩmwe rĩu nĩ thoko no ĩno Swift rĩ ũthiaga ũkauga ndĩrenda Bitcoin cigana uga atĩrĩ ndĩrenda Bitcoin ici nĩ UBN ndekĩra ũgatap rĩmwe ũgaũcenjeria ũkanyagĩtĩra na UBN ũguo nĩguo icenjagia na ihenya ũguo ndagĩka na no icenjie kwĩ mbeca o ingĩ yothe ĩni rĩu Swift rĩ nĩ gũgũcenjeria Bitcoin na currency igana mbeca ingĩ cia mĩthemba igana rĩa 180 different currencies ũguo atĩrĩ ũngĩenda icuma BTC that is Bitcoin and Bitcoin Cash nĩ cenjagia nginya into fiat nĩ mbeca cia kawaida rĩu cia kawaida Kenya shilling na US dollar mbeca cia kawaida ũguo ici mbeca rĩ nĩ mbeca hinya mũingĩ mũno angĩkorwo nĩ ũcenjia Bitcoin ĩtuĩke Bitcoin na Bitcoin nĩ ĩretikĩrwo Japan kũgũra ngari yaku nĩ gwĩka atĩ nĩ kũhota kũgũra ngari na indo no nginya ũndũ Bitcoin hĩndĩ ĩrakĩingĩrire thoko no nginya tũmĩmenyerere mũno rĩu thĩna nĩ atĩrĩ andũ arĩa Kenya twaheire Bitcoin nyingĩ mũno mwaka ũcio ũrathiĩ December mweri wa January February na March rĩu marĩ na UBN nyingĩ rĩ andũ amwe marathiĩ gũte marathiĩ na mbei ya gũte no ndakwĩra korwo wĩna UBN yaku na ũrathiĩ na mbei ya gũte ũkarĩhaga na rĩmwe aingĩ nĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrĩa mũingĩ ũkona nganga mbute kana ona kanyoni wang'ethe hau nao tondũ andũ arĩa marathiĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ UNK kĩmanyitĩte kana nĩ no nginya macenjie marathiĩ makera mũndũ magekĩra price thogora athogora atĩrĩ niĩ ndĩ na UBN no ndĩramĩendia kĩng'otore kana mang'otore maigana ũna wendia UBN yaku mang'otore we ũmenye no ũkarega tondũ nĩ kũgũrwo nĩ andũ na gĩgakinya December yakinyia Glycomi UBN ĩmwe yakinya Glycomi we rĩ ũgakoragwo ũkĩrĩha tondũ nĩ wateire UBN yaku ndũgate UBN rĩu nĩ twambe tũnyitane tũmĩthondeke nĩgetha thogora wayo wagĩre handũ ha kwendia mang'otore rĩ twagĩrĩirwo nĩgetha agũri anakũu nja arabu andũ aya erĩ matũ magwĩtĩca aya nĩ marĩ matũ magere acio rĩ nĩ tũkũbatara kwenderia tũmaragĩrie mbei ya goro tondũ thoko ici cia UBN rĩ nĩ nyingĩ na cigũthiĩ thĩ yothe gũtirĩ thoko ĩgũka kwĩna ĩmwe na Westland ĩtagwo Belfast no yo tũtingĩrĩte tondũ matũrĩhagia goro mũno no na inyuĩ andũ a Belfast no tũroka ona mwarĩhia goro tũkũmũnyita rĩu rĩ he kaũndũ gakoragwo na Kenya ihenya rĩrĩ makoragwo narĩo rĩa njuga ndarĩ akũgeria ũndũ tondũ wamera mbeca UBN no icenjie ĩtuĩke ndora kana ĩtuĩke na kĩndũ makorwo mena ihinda rĩu rĩa kũmĩendia na mũno ũkona nĩ kũrĩ twendete gũtonga Kenya nĩkĩo corruption ĩingĩhĩtio tondũ wa Kenya mendaga overnight transformation nĩgũkoroka ĩno no njuge tondũ wa rĩrĩ UBN rĩ tondũ twagĩrĩirwo tũgũtigĩra maandũ ekoroku rĩ makamomokera thoko atĩ rĩu rĩ tondũ ici UBN twĩnacio rĩ nĩcituĩke Kenya cirĩ wona wacitwara kũu data ici mũngĩcitwara mũrĩ andũ igana rĩmwe rĩ nĩtagũtwara marigũ mũrĩ andũ igana rĩmwe thoko nĩ kũrĩ na andũ atano maragũra supply igũrũ gũkĩra demand ĩgacokia value
Rĩu rĩarĩ no ikare na UBN ciaku reke twambe tũcienderie andũ aya erũ matũ na ya marĩ na matũ ma yerũ maumĩte China, maumĩte South Korea, arĩngĩ maumĩte na gũkũ Middle East nĩ Arabu, na andũ maumĩte Europe, acio twambe tũmenderie na nĩguo twambĩte kũmũhe kũhe ũrĩ mũndũ wa Kenya ũkanyita UBN nĩgetha ũige tu rĩu wambĩrĩrie gũte kwananga aca kwananga rĩu acio ndwamenya no acio marĩ na kĩĩ andũ erũ matũ nĩo maragũra UBN ciaku na magũcigũra na bei ya gũte tondũ nĩroneka atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũndũ mũkoroku ũgacitwara thoko ũkambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda na UBN nyingĩ ngaciendia mang'otore mana mũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ ndehe acio rĩu ũkona agũra UBN 100,000 na mang'otore. Reke njũrie kĩũria ũrĩa ũratũmĩra kĩrĩa Santa Cruz Kenya arakoretwo akĩnjũria mũthenya ũngĩ atĩ ta rĩu nĩtũronire thirikari ĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa UK mwena wa Europe marenda kĩndũ twĩtaga tũmenyerete mũno kuuga Eurobond nĩ andũ arĩa maretĩkia bũrũri witũ na potential ya gũkũra na kũrĩha thirĩ mangĩtũkombera nĩmakorwo makĩtwo thirĩ wao na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka kana investment yao ndĩnorera nĩmakorwo atĩ nĩmetĩkĩtie Kenya mũno gũka nĩ gũtũhe mbeca icio nĩ gũtũkombera mbeca icio aragĩkorwo akĩnjũria tũka mwena wa UBN rĩ nĩ mwende gĩcirĩkĩro na nja atĩ andũ nĩ maramĩhoka na ihenya mũno tondũ project ĩrĩa ĩho UBN ĩho nĩ ũndũ wa project ĩyo ũgima wa mwĩrĩ idea nĩ mendeirio wega mũno atĩ nĩ marehoka UBN atĩ nĩguo value yayo ĩkorwo ĩkĩambatĩra wega na ĩkorwo ĩgĩtuĩka stable kana ĩkĩnyitĩ twamenderia tũgũthiĩ na mbere na kũmenderia ĩtagwo na gĩthũngũ marketing kana tipu marketing tondũ athũngũ rĩ rĩu kabuku gaka rĩ nĩ gũkae na ũhoro ũcio wothe na athũngũ nĩ marathoma na nĩ kũrĩ hĩndĩ twagĩrĩire gwĩka exchange kabuku gaka kaheirwo kĩ excellent really nayo smart contract itakuwa UBN yenyewe ĩgĩheo excellent athũngũ nĩ mamĩonete na makauga ĩyo nĩ project njega na nĩ gũcokia mbeca na iyo ingĩka project nĩ gũcokia mbeca citu na nĩkĩo marenda UBN na nĩkĩo maramĩgũra ũrĩa arĩa marendia na mũhahe maramĩgũra athũngũ maramĩgũra na mbia ya gũte rĩu nĩgetha makorwo nĩo mena lakini tũkĩhe andũ icio nĩgetha athũngũ matikoe rĩu nĩgĩtwamane mũkandĩ athũngũ matirenda gũteithĩka ũrĩa tũrenda kũmateithia nĩ ũhoro ũcio makĩingĩ mũno tukamahe nĩgetha magateithĩka na rĩu makoe tũkũhe athũngũ tũkũhe andũ aitũ nĩgetha makorwo magĩteithĩka magacoka andũ aitũ twamahe makenderio athũngũ aya matiramenderia na mbei ya bata nĩ mbei ya bata we nanga UBN ciaku ũrĩa na rĩu mwahingĩte rĩrĩa rĩngĩ ndenda twĩkĩria no ngwendaga wambe tũririkanie rĩrĩ ũrĩa mũndũ agĩkorwo akĩona thoko icio thimũ-inĩ yake nĩgetha wone kwĩna thoko ya Starbit X kwĩna thoko ya Phoenix Box kwĩna thoko ya Swift na thoko ya Byte BTC na kiumia gĩkĩ ya thoko ĩgĩtagwo DG Phoenix ũndũ ũkona thoko ithano tũgũthiĩ tuongereire gũkinya cikinye 100 rĩu nĩgetha ũcione thimũ-inĩ yaku rĩ mũndũ athiaga kũrĩa gwĩtagwo Google Play Store wandĩke harĩa ĩtagwo search Phoenix Box wamĩona rĩ ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku kana wĩkĩre star ĩtagwo Star Wallet I think nĩguo ĩtagwo yake ĩno Starbit X exchange Star Wallet ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku kana ĩno yakire Byte BTC Byte BTC ndĩnjokaga rĩmwe Byte BTC no ũkorwo na komputa ĩkorwo na browser na rĩu rĩ what is the last yes those ones rĩu Phoenix Box ũciĩkĩre kĩ na Swift yeah Swift kwanja nĩ njega mũno no tũkamba kũingĩra kuga mbere kwendia UBN na mbere ya gũte hapana tweterere na nĩ iria tatu ũguo tutige kũhĩtĩka nĩ tũgwĩthia twererwo nĩ mbeca iria twakoragwo icio tũramaikia mũno tũthinge mũndũ 5,000 acoke ningĩ athondeke mbeca iria auciana o ũguo Kata ũhoro wa mũno wa kĩama kuona na nĩguo thũngũ nĩ matũĩ mũno matũthomire tene motũrĩrie tukorwo tũrĩ andũ akorwo tũkĩenda indo ciatũ nao makoya makeingĩra bei ĩgathiĩ igũrũ makambĩrĩria gũtwĩra atĩrĩ
rĩu twende njĩkĩna nĩkĩo mokaga gũkũ makĩaga indo ciitũ nĩ ũndũ ihenya indo tũtige ũguo ihenya rĩu twatiga na ihenya rĩu UBN gũtirĩ kũndũ ĩgũthiĩ no gũthiĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩambatagĩra mbei na wethiĩ na mbei ya gũte wete reke ndere twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩ wiki ĩrahĩtũkire nĩ tondũ tũgĩkũngũĩra Madaraka Day na mũtongoria wa bũrũri aragĩkorwo agĩcenjia tondũ twarĩhĩrwo mbica nĩngwenda gũthikĩrĩria hanini agĩkorwo agĩcenjia currency rĩu kwĩna noti njerũ gũkĩra iria tũreheria iria tũrarĩ nacio no mũno makĩria gwĩtuĩka ngiri rĩ nĩ gũkorwo ikĩeherio thĩinĩ wa system kana wa circulation na ihenya mũno tũhetwo mĩeri ĩtatũ mũndũ akorwo akĩhũthĩra ngiri noti ya ngiri ĩrĩa yothe nayo koguo korwo nĩ handũ igaga mbeca nyũmba mbeca icio ona tũgerie kũhũthĩra ĩnĩ ĩgĩtambe tũingĩrie tũgĩcokereria tũkwaria ndeto icio mũrũi tũrathiĩ na mbere na kwaria twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ tũraria ũhoro wa UBN Soko Janja na Ubreka ngwĩraga nĩ mũtaratara mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ tũkorwo tũgĩthondekera ndawa gũkũ bũrũri-inĩ tũkorwo tũkĩmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthumbũra tũgeka research gũkũ tũtige kũrehagĩrwo ndawa research ĩkĩirwo kana ũthuthuria wĩkĩirwo mabũrũri ma nanja woka gũkũ ndawa icio igatũrega kana igagũteithia ikiwa twĩna mũtaratara ũyũ wa UBN na Soko Janja twambe tũingĩrie tũgũcokereria thutha wa kahinda gacio.